nĩ kũgũra nigetha na ndawa ĩrĩa agĩrĩirwo nĩ kũhũra nigetha ahote kũrũa na tũtambi na ningĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkuo nigetha magetha make makorwo makĩagĩrĩra. Nĩ mũtambo ũrĩkanĩte gũkorwo arĩ kĩhonia kĩa hathara ĩrĩa arĩmi aingĩ makoretwo magĩthiĩ, ona ningĩ ũkĩrĩkana nĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera magetha na kũhũnia mũingĩ gĩtaro-inĩ kĩa Afrika. Ndetĩkia Afrika no ĩhote kwĩhũnia, no nĩ atĩ andũ anini marabatara support ya kuma government nginya private sector nigetha nao mahote kwĩkũria biacara-inĩ ciao, ona rĩrĩa marona maũndũ kũu nja makona no mahote kũmeka nigetha magekĩrwo hinya nigetha ona ithuĩ tũhote kwĩhũnia twĩ ta continent. Kĩmani arauga ambĩkire gwetha anja ya mathĩna ma arĩmi Nyandarua, Kiambu na kũngĩ nĩguo magetha mao matige gũcokagio na thĩ nĩ mĩrimũ na tũtambi. Thaici tũkinyĩire arĩmi 5,000. Presence itũ mũno nĩ Kiambu County na tũrete ũrĩa mĩgũnda ĩkoragwo ĩgayanĩtio, tũkona kamera itũ nĩ ĩra-serve wega mũno arĩmi a mĩena ĩyo na mũno wa Ngigĩ. Kwa ihinda rĩrĩ mũtambo ũyũ ũrĩkĩtie kũgathĩkĩrwo arĩmi 5,000 gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri. Ũhotani wa Kĩmani ũkĩmũhe hinya wa kwaramia mathagu make na gũkinyĩra arĩmi makĩria. Kĩrĩa tũĩ nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũgũ-spread to Kiambu no tũkĩte na program teno nĩ gũtũteithia nĩgetha tũkinye kaunti iria ingĩ iria ciĩna ũrĩmi na tũteithie ona arĩmi acio nĩ ũndũ wa tũtambi na mĩrimũ ĩno menayo, to nginya tũhũre ndawa. Hena maũndũ mangĩ tũngĩka kũu ũrĩmi-inĩ ũngĩtũteithia nĩgetha tũkehera nginya kemiko ici irakinya irio-inĩ na tekinoronjĩ nĩ iratũteithia gwĩka maũndũ ta maya. Arĩmi milioni 5 bũrũri-inĩ makoragwo magĩte gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa magetha mao kũrĩ mĩrimũ na tũtambi. Thĩna ũrĩa rĩu arĩmi mekũhota kũhũrana naguo thutha wa ũthundũri ũyũ, atongoria Kenya na Afrika makĩũria kũnyitĩrĩra athundũri nĩguo gwetha anja ya mathĩna mangĩ. Government itũ ĩnyitĩrĩre andũ anini tondũ mena ideas na creativity yao ĩ igũrũ mũno. Creativity yao ĩ igũrũ mũno na mena solutions monete, koguo ũteithio ũrĩa mangĩkorwo naguo kũrĩ entrepreneurs kana gũthondeka ecosystem ĩngĩteithia mwana biacara mũnini mũyuthi athereme no tũkenerere mũno. Aharĩria macindano maya mahoete thirikari gĩtaro-inĩ gĩkĩ kũnyita athundũri moko na kũmahe kĩgĩna gĩa kwandandũra ũthundũri wao nĩguo gũteithia Afrika kũgĩa na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa mamĩgomeire. If we had more support, more local innovation, more manufacturing locally, then it means the local economy benefits. More jobs are created locally here. We don't need to export jobs to China and that kind of a thing. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra arĩmi a kahũa nĩ magunĩka na ũrĩmi wao mwena wa Kiambu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ nĩ ũrugũrĩtie macini njerũ ya gũkonyora kahũa ĩrĩa ĩrĩhũthagĩra hinya wa riũa. Muoroto mũnene arĩ kũnyihia ngarama ya hinya wa thitima ĩrĩa ĩhũthĩkaga gũkonyora kahũa gaka. Na torĩa mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Wahua Ngugi aratarĩria, mũtambo ũyũ nĩ ũhete arĩmi mwĩhoko wa kuongerereka kwa mbeca iria ciumanaga na wendia wa kahũa kao, kuona ngarama ya gũkonyora kahũa nĩ ĩcokete thĩ. Ikinya-inĩ rĩrĩa rĩtanyĩtwo gũteithĩrĩria arĩmi a kahũa mwena wa Kiambu kuongerera mbeca iria mamũkagĩra kumana na wendia wa kahũa kao gĩthĩ-inĩ gĩa Kiambu, nĩkĩrugũrĩtie macini ya gũkonyoraga kahũa na iria ĩrĩhũthagĩra thitima. Ũrũgamĩrĩri wa gĩthĩi gĩkĩ ũrauga ũhũthĩri wa solar nĩ ũkũnyihia na gĩkĩro kĩnene mbeca iria ihũthĩkaga kũrĩha ngarama ya thitima, kuona nĩyo makoretwo makĩhũthĩra ũkonyori-inĩ wao wa kahũa. Na oho mũtambo ũyũ ũrĩ na hinya wa kũmathĩithia kahũa hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ nginyagia na mbura. Nĩ twa expect tũtigũcoka na thĩ tũgũthiĩ na igũrũ, nĩ tondũ maũndũ maya mothe mararutwo nĩgetha mũrĩmi ongerere mbeca thoko-inĩ, tondũ tũgũkorwo ithuĩ tũtagũtũmĩra diesel, tũtagũtũmĩra thitima na ũtheri wa riũa nĩguo gũkorwo gĩtũmĩka harĩ processing yothe ya kahũa. Kuona nĩ megũkorwo makinyita itemi harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, gĩthĩi gĩkĩ gĩa Kiambu nĩkĩo kĩa mbere bũrũri-inĩ gũkorwo na mũtaratara mũkinyanĩru wa kũmithia nginyagia gũthĩa ũrĩa ũratarabatara o gũkorwo na ũrugarĩ wa riũa tu. Ũguo kĩndũ gĩtagwo climate change nĩ ĩratũma maũndũ maya marehwo, na nĩ mũnyaka mũno tũkoretwo tũkĩambĩria tũrĩ Kiambu factory. Ĩna ũhoti wa gũthĩa tani 5 o ithaa, ĩrĩa ĩrarĩ ngũrũ ĩrathĩaga tani 2.5 o ithaa.
nitakuga haria marathiaga tani kibao muthenyari for example ni makuhota guthia tani 40. Riu kwa murimi ndarikorwo na kahua arauga ni gaikara mugunda ni gacererwo murimi no urikoragwo na thina wa kuhota kufeed kahua githii giki. No na kuri uguo arimi ni mehitite kugitira mutambo uyu wa muigana wa shilingi milioni 30 kumana turia ni meturia tucungagiriria guthukia mutambo uyu na njira ya kuiya waya iranyitithania mutambo uyu o ta uria turia ni metuturite tuyite kahua. Mutambo ni tukugitira na njira nene tondu witu acio matuteithitie andu a CMS kana Agrifair acio matwikiriire mitambo eno matwikiriire ni undu wa kumenya ona ithui ni twirutire kugitira wiro mute tondu wiro urutitwo haha wa mitambo eno mieru ni ugucokia cost itu nathi na tugetikia ati kuringana na uria tuguthie mugunda turute wira turehe maciaro maitu guku mathondekwo wega na mitambo eno ni tugwikira indo muko na ni tukugacira. Ngiribotera Kameme TV njitagwo Wahu wa Ngugi. Turio ciegi urimi-ini wa kahua arimi a kahua kuma githii-ini kia Mukengeria thothaiti-ini ya Kabare gicigo-ini kia kana kaunti-ini ya Kirinyaga ni marurunganite magiteta marihi ma kahua mathe thutha wa kwamukira shilingi 78 hari o kiro. Arimi maugite maratanyite marihi ma makiria ma shilingi 100 indi riu githii giki kirihitwo oru gukiringithanio na ithii iria ingi kaunti-ini ino kuona ati githii gia Konyo nikio kirihite wega thothaiti-ini ino na shilingi 104. Arimi a kahua kuma githii-ini kia Mukengeria thothaiti-ini ya Kabare kaunti-ini ya Kirinyaga marunganite barabara-ini magiteta marihi moru ma kahua mwaka-ini uyu. O ni thutha wa kurekererio kwaricia mwaka uyu ndeto iria itakenetie arimi aya makiuga kio kiao kia mwaka mugima kiroreire thi kuona githii gia kahua gia Konyu nikio kirihite na shilingi 104 thothaiti-ini ng'ima. Turakarite muno niundu tukiregana na marehi nduni maria maritie gutagaco muthenya wa mundi na nikio ndaruga maba giaria ngiuga ni twaregana namo. Thothaiti-ini ino ya Kabare githii gia Kiringa kirihite shilingi 83 gia kia Ng'ombe shilingi 103 Mukure 95 guku Kathata ikiriha 70. Reti ya Mukengeria ni tukoretwo tukimemonita miaka 3 yathira niguo kana teguo bende renge kawa gitu agitwika kingirira mbebo kuria minandani kana teguo mwaka uyu ungi urathirire gugitwika kawa ka Mukengeria bado ni gacererwo kuthi kwendio. Arimi aya maugite ni undu wa giconoko kuona ona thengia wa kwirutaniria matungata kahua kao maramukira marihi mathi mugaru na uria thirikari ikoretwo ikimerira mwaka uyu mekwamukira marihi ma iguru. Kai kia ngothe na Mukengeri na twinzoni imwe mararuta kahua kega kwa ithuwa atia kithe mutikirite kio thiini wa urimi turakaruta ngirindi njega no twakinya baria rienderio ni ri tugakorwa ni turang'orwa tondu ithuĩ tutiri na mukame. Maugite ati urugamiri wa githii giki wagiriire kuamurithio kuona ati kwaga kwa mundu wa kumarumbuya nikuo kurehete thina uyu. Nituminyireirio miaka mingi githii kia Mukengeria thiini wa society ya Kabare no tugitekoragwo na mukamiti wake wa gugititira nitwetitie mukamiti miaka mingi nitwetikie nginya tukanoga matokeo magwitie mukamiti na kwirwo ati nitukuona ni marihi matena kuria mari na kuona mbeca ici nicio arimi aya marehokete hari kuriha mathukuru riu magite na mathire maria marakombete matigukorwo makiriha guku maena matanya manene ati munini wa President Rigathi Gachagua ni ekwaria ndeto eno umuthi agicera kaunti-ini ya Kirinyaga. Tuteigania ciana ciboci cia cukuru secondary tithoma akwa cio tukubewa na abaturi riu kawa tutekurima tukubanda mibariti Gachagua iguogu tukumibanda rita kana twendie thirokasi na
nĩgetha atĩrĩrĩ tuone mbeca cia gũtwaraga cukuru tondũ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe tũranyita. Ateti matige gũtwĩrĩra kũrĩa barabara atĩ ni pesa mfukoni. Ciana itithoma ciũkĩte miditamu na mwĩboko witũ ũrarĩ kabũa. Tũrenda mbeca. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mũkengeria Kabare kaunti-inĩ ya Kirinyaga gĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Kia atumia gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ gĩtabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ kuma mwena wa Uhuru Park nginyanagia wabici-inĩ cia mũtongoria wa thitango cia mũingĩ makĩenda kĩhoto kĩa Mary Akelo, mũirĩtu ũrĩa wĩrĩkanaga kũnyarirwo nĩ mũndũ wa mbarĩ cia mũndũ mũnene ministry-inĩ ya maũndũ ma Afrika ya irathĩro gĩthingatwo. Matongoretio nĩ Mario Njoroge, atumia nĩ marutĩte mũkana wa gũthiĩ na mbere na mũrũrũngano nginyanagia rĩrĩa kĩhoto kĩa mũirĩtu ũyũ gĩkonekana. Tũgũkĩte gũkũ gũtetera ihoto rĩa mũirĩtu wa wĩra wahũrirwo nĩ andũ megatũ bũrũri-inĩ wĩtagwo Miriam Akelo, na arĩ mũirĩtu wa wĩra, na ũhoro ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩkururania mũno. Nĩ tũthiĩte kwa IG tukaigua ningĩ fairo nĩ yumire police station gũkũ ĩkomete gũkũ, no ũmũthĩ nĩ twahakikishĩrwo atĩ DPP nĩ arĩkanĩtie na fairo na andũ acio nĩ megũkorwo magĩkinywo igoti-inĩ anytime from now. Gĩko kĩu kĩahanĩkire mweri 18 wa Mĩĩ, na ũrĩa tuona ũgĩthiĩ ta rĩu mwanake ũrĩa ũrahũrĩte borithi ndaninire mathaa 24 atakinyĩtio igoti-inĩ. So aya kũhũra mũirĩtu wa wĩra nĩkĩ kĩratũma, na nĩkĩo ithuĩ tũrũrũnganĩte ta atumia kuga gũtirĩ mũndũ ũrutaga wĩra in an informal settlement, kana mũndũ umĩte informal settlement, kana mũndũ wĩna mathĩna haki ciake cia gũkorwo cikĩagararwo irrespective o arutaga wĩra ũrĩkũ. Yes, nĩtũgũkorwo tũgĩfile agĩkorwo Tuesday matigakinywo igoti-inĩ. We have discussed the issues and resolved with the representatives. So on behalf of the Office of the Director of Public Prosecutions, I would like to inform each and every one of you that the matter has been resolved. And we wish you all the best, and we will leave your representatives to address you at this point. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ athingatĩte atongoria mabũrũri mũgwanja marĩa makoragwo na ũtonga mũnene thĩinĩ wa thĩ nĩmo G7 kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gũtabarĩra mogarũrũku mũtaratara-inĩ wa ũheani wa ngombo kuma honge cia kĩmabũrũri ta IMF na bengi ya thĩ nĩguo kũhotithia mabũrũri marĩa makoragwo na ũtonga mũnini ta Kenya kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca na njĩra hũthũ. Ruto arĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa G7 mũciĩ-inĩ wa Arulia bũrũri-inĩ wa Italy akiuga mogarũrũku matiganĩte honge-inĩ ici nĩ mahotithĩtie gũkinyanĩria ũigananu harĩ ũheani wa ngombo gatagatĩ ka mabũrũri mothe, ĩndĩ ti ngombo cia thogora wa igũrũ iria iheagwo mabũrũri manini makĩria gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. We have a system, a double system. Yes. In fact, the field where you came is preserved. It's still there. I'm very happy to see you again. Yes. Holy Father, I want to say thank you very much for visiting. Thank you.
Njamba cia Maumau no ithiĩte na mbere na gũthitanga kana gũthingata thirikari kũmarĩha hathara ĩrĩa mathire rĩrĩa marũagĩra wĩyathi wa bũrũri, na kuona aingĩ a njamba ici nĩ irĩkĩtie gũkua, arĩa matigarĩte no kũgirĩka maragirĩka kuona aingĩ ao makoretwo magũmĩirwo nĩ ũkĩa mũnene na mĩrimũ ĩtiganĩte, makiuga thirikari ĩtũire na ciĩranĩro itahingaga. Njeri wa Kariara, ũmwe wa arĩa marũire wĩyathi wa bũrũri, nĩ atarĩirie ũrĩa magereire ihinda iritũ moko-inĩ ma nyakerũ nĩguo bũrũri wa Kenya wĩgwatĩre wĩyathi. Sawa. Kwaria macoke tuoe tumuhe rũtha atwarĩrie rĩ tondũ nĩwe wĩtĩte. Mbeca cia Maumau twacikie kuma mĩaka mĩingĩ na tũtũraga barabara nĩ ũndũ wacio, na twakinyĩra mũno andũ arĩa maigirwo magũthiĩ gũtũcira kũrĩa mũrĩmo magĩthiĩ makĩhotana, igĩũka gũkũ ikĩoywo nĩ arĩa matũgũraga. Tũtirĩ mĩgũnda na tũtirĩ mbeca cia kũrũ magire gũtũhe. Wĩyathi waneanwo wacuririo mũtĩ igũrũ kana warehagĩrwo andũ arĩa mawĩtagia. Rĩu ũmũthĩ gũtirĩ bũrũri ũtahũnie, tũramuona tũkamuonera 18 tũkarigwo atĩrĩ mũtikenja irima iriku mũtũitĩrĩre kuo kana kũrĩa mwacuririe wĩyathi woka mũtwĩre mũtĩ igũrũ ũrĩkũ tũhaice tuthiĩ tũharũrũkie tuone narĩ gĩcunjĩ kĩa wĩyathi. Kereria hanini kana ona getunya mwana ndĩgĩikagĩrio ihĩndĩ. Tondũ Ngai nĩ aiguaga kĩrĩro kĩa mũndũ na aiguaga wega wa mũndũ, nĩoĩ ngoro citũ kĩrĩa twetagĩrĩra. Rĩu nĩ twĩrwo atĩrĩrĩ kana nĩ tũkona kĩu twetereire tondũ matukũ no gũthira marathira. Twenda gwĩciria mbia ciao nĩ ikuma tondũ twerirwo tweterere bajeti ĩthomwo andũ a marĩhwo mbia ciao. Andũ a IDP makĩrĩhwo, IDP a mbere arĩa ndongoretie nĩ aya Maumau. Thukuru cia kothi cia moko gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ihinyĩrĩirio gwĩkĩrĩra harĩ kũhũthĩra motungata ma ũthundũri wa kĩrĩu muoroto-inĩ wa gũkũria na kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo kũrĩ arutwo. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ Frank Mukuna ũrĩa nĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa TVET gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ ya kũhinga kĩgomano gĩa thikũ 2 kĩa monanio ma ũthundũri na ũtaaramu wa kĩrĩu thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Nyandarua. Mukana akiuga thirikari nĩ igĩte wega kũhũthĩra njeki kana kũhũra njeki thukuru iria irabatara gũteithĩrĩrio nĩguo gũkinyanĩria gĩthomo kĩega kũrĩ arutwo. It is through research that we are able to innovate. It is through research that we are able to invent, and it's invention and commercialization of those inventions that will be able to move this country to the next level. Additionally, that is why you hear His Excellency, the President of the Republic of Kenya, Dr. William Samoei Ruto, say, if education is the key, TVET is the master key. Why? Because we are the ones who now bring those ideas to what can be used and benefit the society. This is just a sample of the many innovations we have, because even as we talk now, we have our students in Embo where we are having a job fair, and they are also showcasing some of our research innovations. In fact, the level we are now is what was the main discussion in the conference about commercialization. Yes. And we are really appealing to our potential partners. If you look at the beauty area, everything that we have done is to make it better and easier for the user so that
you minimize the challenges of the user. So in these three days, that is what we've been discussing, and we are looking forward to now the next level of commercializing. Na thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ yũrĩtie thirikari nene ĩteithĩrĩrie mĩhang'o-inĩ ya gũthamia ũndũ ũmwe na kũrĩha bamĩrĩ iria ithamĩtio kuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na kuongerereka kwa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha. Kũringana na thirikari ya kaunti, makĩria ma andũ 5,000 nĩ mathamĩtio kuma mĩgũnda-inĩ yao ĩrĩa megũrĩire gũkũ nacio indo cia mamirioni ma mbeca igĩthũkangio nĩ maĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheo ũteithio andũ arĩa mahutirio nĩ thĩna ũyũ, kũrĩa maraheirwo ũteithio wa irio ũndũ ũmwe na nguo hamwe na indo ingĩ itiganĩte. Already zimejaa, so hapa tunataambika sana. Hiyo maji imeweza kukwama kutoka venye ilipanda wakati ya mvua ijaweza kurudi, ijaweza kupanda. Lakini wakati mvua ambayo ilikuwa kubwa ambayo inaendelea ikiisha na tunaona ni kama mvua the short range karibu kuanza, wakati maji ilipanda ijarudi chini. Kwa hivyo kuna nyumba mingi na familia mingi ambao nyumba zao ziko chini ya maji. Tusikia president akiongea pale na Wakorino Church na akasema kuna shamba ambao watanunua within Naivasha for expansion ya various amenities. Hawa pia wananchi ambao wamepatiwa title deeds na the government yenyewe, because they have legal title deeds on the lands ambazo wako nazo. Ningeomba pia wawe wasaidiwe, kwa sababu siku ya leo wafaa wale ambao wamekodi nyumba, lakini hatuja angalia zile swala la wale ambao miliki title deeds, wale ambao wamejenga the plots within the area. Governor amesema atahakikisha kila mboma Kyoto, every household itakuwa na piped water.